Ozusi exisedi tiake na FZ. FZ. Wa ndeke we. Leule. Nathaniel Kuhika. Yes. Has a monumental loss that is facing him. Neke ka Nathaniel. Si Nathaniel Kuhika ri. Ako kuria Banti Forest nikuo maceturire. Banti Forest. Aumite kundu gwitwa Mucungu sa niku ikinya ria oriri. Okay, humo ni Mucungu ca. Kuria Muranga. Na ekegura bari kundu gwitwa atia? Banti Forest. Banti Forest. Tijire no riu ya guthii no ya ruguru. Ugithi Eldoret. Yes. Riu ni akirimaga. Na ni ari kiragita gake. Agurie ga second KRT. Yes. Yetu Thomas Ferguson tu seke. Ga tu attend. Yetu we. Ni akire ka Ferguson yake. Ni wa tukandarathi twa kurimira andu. Yes. No na muno ari magwa ake. Tondu tikaragita kaumiraga muno. Ona maita bona maige ni maragathũkagira mugunda gatagati. Na tondu gatigucio ri. Gagetereria spare nginya ni gakuragirwo ni mbembe. Kari o mugunda. Kwagethwo andu mona gakunuka ta ikuno. Gakuma ngari mu. Nwe mbembe nacio kũu nĩ ciĩkĩraga nĩ ciahaĩrĩirie cia bata iciaraga ithatu. Kũrĩa mbembe nĩ ĩkĩraga. Rĩu nĩ nginya handũ ĩgathika kĩ? Ĩgathika karagita. Na Nathaniel Kuhika rĩ nĩ akiuga ona rĩrĩa mbembe cimerete gathũkĩire mũgũnda rĩ nĩ akoragwo gecekiuga tondũ kĩndũ gĩtarĩ maitho-inĩ kĩndũ gĩtaroneka gĩtingĩ-attract ici. Wende gaikarĩte kũu imera igĩrĩ acekehete kĩ mũhuko. Tondũ nĩ spare cia iragita nacio cigĩragwo Nyaikuru wĩ hau kana Eldoret. Yes. Rĩu nĩ agega gũkariũkia and it's a rickety jalopy. Gũkariũkia. It's a rickety jalopy. Ngari KRT karagitari. Na nĩ tũragita we nĩ tũkũraga. Yes. Arati nĩ gakũrũ. Nĩ akĩrĩmaga nako mũthenya ũmwe. Na nĩ o hathara ĩrokĩire. Ndũĩ nĩ karĩ gaciko. Nĩ gaciko agekĩraga. Gaka tarĩ kũ excavate. Rĩmwe nĩ acenjagia macembe. Nĩ gacenjagia macembe. He maya ma farrowing. Yes. Meho mahana tarĩ ndwara cia mũrũthi. Gakoma thutha. Gagathiĩ. Na no gekĩragwo kĩgethi. Yes. Rĩu mbere nĩ gĩciko kohagĩrĩrwo. Ũgĩgathiĩ kũndũ kwa mũndũ wĩna iragitari nĩ ũkoraga raini ĩho ya iciko. Different tools cia kũhangĩrwo. Yes. Nĩ arakahangĩrĩte gaciko akĩrĩma rĩ rĩu ũrĩmaga wakinya mũgũnda wake rĩ harĩa ũthirĩire rĩ bara ĩ thĩ ena rũgĩka nĩgetha ũkinye mũgũnda gwake. Ũguo mũgũnda wake wĩ igũrũ wa bara. Na tũraria ũhoro wa A109 highway. A109 Eyo no nginya ko ni party ya bara kuma Mombasa guthie Nairobi. Yes. Werekeire Githumo. Yes. It's an A-class road. Lewe main view. Lewe as fate would have it ri. To lewe operator ira karaita gake ri. Ekagira gekira nyimbo cia we sumu. Yau. Nĩ mũcumu. Na tikaraita kĩ radio nĩ radio yake arehaga ha. Kana radio yake ha nyũmba. Nĩ areka radio gacora. Akacanja gũke panel haha igũrũ. Kau nĩ kega ka mũgũnda. Yes. Nĩ kaigĩra karaita igũrũ gakĩgĩa mwaki gakĩinaga. Yes. Wĩ sumu. Na yararĩ marĩ nĩ akorindũrĩtie rĩu nyamũ yake ya kũhinda. Nĩ ahagĩraga. Ni mũmĩkimi. Yes. Rĩu nĩ athiaga nĩ kama gũkata jamba. Rĩu aigua nĩ amboeka kidogo akahinda kĩ? Akahinda rũhĩa. Yes. Athiaga na gabaĩ mũgũnda na ndambataga nako. Gabaĩ nĩ kamũthiũrũrũkagĩria ĩka ciake 4. Yes. Ragita akĩnyua ndithũrũ. Nake mũcema-inĩ. Auga atĩrĩrĩ nyua. Tũnyua kĩ?
Ithueri. Yes. Hamwe. Yes. Riu kuhika ri thina urokire riri agiuka kurikiria mugunda haha uturumite highway ri ndui ni waya tiri ni getha uthikirire ni undu wa kiguo giciko ri anga ndarohete wega giciko kirauma haiya unaigua kaima gekugwaku no kiguire bara gekugwa bara as coincidence would have it herori irambata hau ici cietagwo pandia. Yes, pandia ni iriku kwirori na nayo pandia and I think that was one of the most famous company ya gukua riri lori eho kuwa mitoka ya mieru wana ciona iko na mitoka itaithano iguru bangitwo revo igiri. Yes, na lori citikuwa firuda tira irio kore ati mundu urite axio kimekira pandia-ini pandia ndigira ati ngari yo igwa tia 2014 muno ni ngari cia makambuni cia thirikari and betagwo tia UN the diplomatic mission. Yes, ime kuiko mieru wona ekuite either Land Cruiser ici pickup kana V8 VX V8 kana ekuite Audis Range Rovers cia UN makari high end. Yes, lewe yori irakuite Porsche Cayenne. Yes, muhindi uciendagia rodoreti ni arakirehete miti meigu brand new ya Porsche Cayenne. Riu pandia no ngari ona ndi neago ndereba utari hakiri acha ngari ona ni kuwa murigo wa mbia nyingi ri tia mucongo wakwa ri tia ikondo please ya tia ikondo pana ona tia kumiria waru na roko pana tia mboga ti bono riu pandia ni hindi ya batite yuyu kuhika na giciko yake ni gikata ni kiahaguka no kigureire pandia iguru kufubu ari Porsche Cayenne ithatu ri ni ciko cigituta ciambatite kari moguo kaciko kiragita ri karitu ri goka gaciururite ciothe cihana convertible oi marahoria karagita aya pade Akia bacha nikuja ninjue vile tutalipana arari ario shamba gwake ayo kageti akinya hau arerwo akorie ndereba mena muhindi bebe kichwa yako mazuri bebe bogo lala bona leta hasara barabara ongea pole pole sema ongea pole pole kitu gani veletea sisi hasara Porsche Cayenne jua pesa ngapi bebe sisi ngari sini panel beating tu na yako fira kindogo eneo mwini araigua tangiamba kumuhiukira wende kimbo very fast thigari goiteka hau you know ite murigo ucio ti wara ithi no ucio ti murigo wa mbeca nini Porsche Cayenne ikuitwo inyanya na Porsche Cayenne njeru ni ithakagira almost 30 million ri ni wakiona ni mukuiko borithi iteka hau yes itura riothe oka yes borithi uria muhindi athiriri sasa wewe hasara yako ni pesa ngapi hii hasara mimi iko naye mzena sema naitwa nani Nathaniel Kuhika bebe kuhika bebe taika leo di kuhika bebe taika leo gari yana gusa kwa rusa gari tatu hii gari pana kuna repair pan daka repair gari kama na kwa rusa right off hata moja gusa toa ya bag kule narute ya bag yes lakini ni pesa ngapi mzee kama sasa fanya bei mazuri panya kama taka lipa sisi lipa 75 million
Kuhika ni akuria. Ria rio mucema. Aramba gutheka. Ni aguruki. Orora tuikete ciria cia kuhika no iracuka. Aero ni andu kuhika ati aria heragwo haitheru. Kuhika handu handi ndono to guthie thiini. Na mbeca icio zono ona tungikwendia ri. Na twiyendie ithuĩ andu a muhiriga ri. Na tutumanire nginya amama guo mucungu chari. Kuhika aratwarwo thiini. Rucini yacuka niguo arauga atiri. Oi, sasa ngai. Mlisema ni pesa ngapi? Walisema 75 million mzee uko nazo? Nitoe wapi? Ngai. Kwani mimi ni rais? Mimi mnaona kama mimi ndio mwenye kameme. Ama mimi nasikia nyinyi mnafikiria mimi ndio mwenye hoteli ya Serena. Sasa utaambia tu hiyo muhindi angalie maandiko ya kwao ile nasemanga watu wasameheo. Hayo mzee ukipewa muda hiyo pesa utalipa. Oi. Labda nipewe miaka ile ya Nuhu. Ama Methusela. 75. Na hata hiyo miaka hata masao yangu ya chamba na kunjanga 75 kwa mwaka. 1000 si million. Sasa unaona hiyo ni 75,000 times 1,000 times 1,000 hiyo ni miaka ngapi ya sambu? Nema no atulire ta Methusela. Munasema hiyo ngari ligongwa ilikuwa muhiriga gani? Naitwa Porsche Cayenne mzee, ushasikia hiyo? Ni wishi. Ni aina ya wishi ama Sienta. Akija na cash bill we. Mmoja rauga ameandikithia as an accident. Mario na insurance company yao. No arauga kuhika ndakerwo. Erwo ari ona thire wake wa 75 million. Yes. Aramuka. Ito coke mucungu cha. Guku ni twathina. Guku ni tugutwarwo thamirio. Muhindi ucio angiuga tukoherwo kwao ri. Ila ijaja na hote na hidi.